Wĩtagwo ũguo. Ĩĩ, Njũrũ Ngai. Nĩ nayo wa wakiri Ismaeli. Oh, Ĩĩ. ehe. Nĩ marĩ rĩtwa rĩu rĩ, matuĩtwo mũndũ ũmwe mena wakiri niendete mũno kwĩĩtania. Ehe. Rĩu anjĩtagwo Njũrũ Ngai. Ngara nawe wa wakiri Ismaeli Njũrũ Ngai, nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamũiguaga cocio mendia. Nĩ aya na itũra rĩ mũtambũre mũno kũna, tondũ we andũ maretĩtwo me mũhĩrĩga, nĩ metĩtwo nĩ ũmwe wao wonete ũtheri wa kĩmondo, wariĩ na mũtambũrũko wa ciringi ĩgathiĩ gũkinya mirioni cingĩtwo magana. Eh, ũcio nĩ agĩtambũrũka kĩmondo. Acio nĩo metagwo njata ya kĩ ya itũra. Ya andũ cangararaga ai na mũno kaũndũ kau rĩ. Well, andũ macokaga spiritual makauga atĩ mbeca ticio kĩ, but we know no mbeca nĩcio ciĩkaga ciditamina ũnjata ũrĩkũ. Ũnjata ũcio. Tondũ wa ta mũini wa rwĩmbo rie nĩkĩ kĩangĩa ndaneka atĩa? Ndanarĩa. Ndanarĩa. Rĩu mbia ti njũru ona mwaigua cikĩmenererio. Ĩĩ, mbeca ti njũru mũndũ enacio. Na ũgĩtuĩka ona arĩa mena acio rĩ, kaĩ tio macimenagĩrĩria ĩ? Gũtirĩ mũndũ wĩ mbeca ũcimenagĩrĩria. Tũkaigua njũũ kĩrĩmi arutĩte rwĩmbo rwa kũmenereria mbia, kana ũigue mũnga. Akiuga ũrĩa mbeca ciĩ njũru. Akiuga mwĩhũge mbia. Ũgĩciĩhũge nĩkĩ? Rĩu njũrũ Ngai rĩ, nĩ maragĩthiĩ gwana ng'eo ya itũra ĩmetĩte. O kaũndũ ga kũrĩanĩra last o mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. No thaa ici rĩ, njũrũ Ngai arathomera andũ ta ciana ciake. Karũ ũrathaga irio. Ĩĩ. You see, maretirwo kũndũ gwĩtagwo rĩ the Hub, yes. The Hub Kereni. Yes. Ehe, ehe. Ĩĩ. Ehe. Na makinyĩte The Hub Kereni rĩ, ndũgathake na ũhoro ũcio tondũ nĩ andũ maumire o kũndũ gwĩtagwo Camata. Nĩ kũraya gũka Kereni. Yes. Makinya harĩa rĩu njũrũ Ngai rĩu ataraheka ũhoro rĩ, maragĩkorwo nĩ mathagathagĩirwo, nĩ maricabĩirwo nginya metha. Na marerwo nĩ kũrabatarana rĩrĩ, kwĩna mũtaratara wa kũingĩra. Mũndũ arabangirwo harĩa kĩhingo Kĩhingo-inĩ. Kĩhingo-inĩ. Ehe, ehe. Ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ aingĩre rĩ, marĩtwa manyu twĩ namo mothe, no haha rĩ, nĩho mũgũskani nĩgetha wĩyandĩkithie wega na ũcagũre kĩrĩa ũkũrĩa. Atĩ gũskani. Thiĩ ndũ nyamũ ĩno ĩtagwo QR code. Yes. Yes. Na nĩ ĩrathiĩ ĩhũthĩkĩte. Ii, nĩ tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩhũthĩkĩte sana. Maũndũ-inĩ maingĩ. Actually rika rĩrĩ rĩa mũthoni rĩ, they are very familiar with it. Ithuĩ nĩ tũramba gũtithia. Ambaga gũtũhĩga kidogo. Kũragĩtuĩka rĩu mũgũskani haha ĩ. O mũndũ na thimũ ya Na mũndũ na thimũ yake askani. Mero, you just scan here, then we will get your details. You will give your meal plan so that as the speeches go on, he's getting prepared. It's a la carte on order. So it's by order. Waora nĩ ehe ehe njũrũ Ngai kũrerwo atĩa? Niĩ ndiranyita ũrĩa mwarĩ ũyũ, ndiranyita ũrĩa arauga. Nĩ amba atũgiria gũtonya-ĩ. Well, okay, kile tunawaeleza, hii QR code ukiwa na simu yako, una scan, alafu ukiscan itakutolea ile list ya invited guests, uchague jina yako, alafu kwa jina yako chini kuna ile menu tunapeana, utachagua kile unataka kukula kama Ũscan QR code. Ũcoke rĩu ũthiĩ harĩa nĩgetha menu-inĩ ya irio rĩ, He rĩtwa rĩaku. He rĩtwa rĩaku. Invited guests. Rĩu ũcagũre thĩ wa rĩtwa rĩaku, rĩu wĩkĩre kĩrĩa ũkwenda kũrĩa ũharĩrĩrio. Ciume na rĩtwa rĩaku. Yes. Wanamulia msichana bado tujaelewa what is, nasema si mko na smartphone? Hapo ndio tunapitana. Tunaskani na nini na macho. Njoro noyo rai na kä Smartphone. Yes. Njoro ngai onake rĩ ti kũndũ oi no tondũ nake nĩendaga kũrũria rĩ areta mũirĩtu ũcio ka Kando. Amwĩra hiyo simu hiyo mi iko naye. Najua wale gĩcagi yao ni mingi kuliko yangu. Sasa utaniambia vile tunafaa? Vile tunafanya unionyeshe. Nionyeshe ndio. Nami nikusaidie kutoa njamu. Tondu takairwa tuirie ciemeni. Evantasi rĩ hena nginya gathimũ karĩa kohaga nda karĩa kaimbaga batoni. Na Wilberforce ĩno ĩngĩ twaugire ĩrurumagia nduthi. Yes. Ndungu. Extigi. Extigi. Ũrĩa wĩta ũcio mũreka nginya kũrĩa gũtahatagwo. Ĩyo ndĩngĩ scan QR code. Yes. Ame arairaini haha. Ngarũgama na inyuĩ nginya mũgatonga. Pangeni line. Yes. We nĩ weu. Kaka turagĩtio marĩtwa gatũkire kĩrathi. Nĩ ũrenda kũrĩa kana ndũrenda? Nĩ ũgũcoka raini thutha we. Nĩ ũkwenda kũrĩa kana ndũrenda? Kũrĩa tũgĩgĩũkire ndĩa. Aya wĩtagwo ũ? Ũkĩnjũĩ atĩrĩrĩ macini ndĩkũĩ. Nĩ ũgweta marĩtwa maku ma kĩbandĩ. Aribati. Yo. Watubu. Wang'ae. Heria mau magũtuma magwĩtanio na aciari. Ehe. Irio nĩ ciandĩkĩtwo haha hena kĩndũ gĩtagwo kosurũ. Ĩyo nĩ ũrenda? Nĩ ndũ ĩyo. We uga ĩ kana aca. Nĩ ũmĩũĩ njĩkĩrĩrwo? Nĩ mĩthemba ya nyeni. Nĩ ĩgĩkĩrwo angorwo nĩ nyeni. Tũgekĩra tiki nĩ wanyita. Njahĩ. Ndikwenda icio ciĩkuo rũgongo. Okay. Nyama. Ĩkĩra nyingĩ. Tondũ hena tiki nene na kanini. Ĩkĩra nyingĩ. Yes. Minji thituru. Pizza, pizza. Nĩ ndũ ĩyo. Wera reke tũgwĩkĩre nĩ ũkũmĩona thani-inĩ. Njo icio kwenda macungwa, mahembe, sandarũ. Njĩkĩrĩre icungwa nĩyo iterĩga. Cungwa. Rĩu wethi wetere irio harĩa. Huyu wakwa cawapitisha. Ũka kaema. We ndiabatara gũtinda ngiuga cai wehererio ũyũ wa mang'a. Mokimo nĩ ũkwenda? Ũcio wĩkua camata. Njeherie. Nĩ ũkwenda mburokori? Mburokori nĩ irĩkũ? Nĩ ũgũcionera thani. Kĩndũ warigwo ũkĩonera kĩ? Thani ndirĩ na thaa icio. Nĩ ũkwenda mayonnaise? Icio no irio. Mayonnaise rĩa ĩyo ndanarĩa. Nĩkoragwo njũru. Ĩhana yogoti. Ĩno ya ndaramĩa. Ĩyo nĩ njega rĩa. Mũcere twĩkĩre mũgĩ kana kanini? Ĩkĩra kanini. Kanini. Thota ũkũnyua ũrĩkũ? Ũyũ mũirũ. Ũyũ mũirũ. Gakukora. No aramaskanagĩra. Nĩ aramaskanagĩra othe. Maikara methĩinĩ marauga he ũrĩa tugire. Teka mayonjo ici ĩyo ĩrigũ ũrareherwo. Nĩ gaka gekĩrĩ nĩkĩ gagĩkĩrwo kĩbaba ta kĩa mbakĩ? Takarehe. Yani korogocio yumana na rĩtwa rĩingĩ ũguo nĩ karati gathige. Rĩu maskanĩri. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Njorong'ai. Oi. Nĩ ndĩrona ta hathiĩ ũru kidogo ĩ. Nĩ hathiĩ ũru. Niendi gwĩtindio nĩ makoroni. Niĩ ndugio nĩrenda pasta we. Niĩ ngugaga nĩ pasta wa kũhoera irio. Ũgwĩtindio nĩmo nĩmo cagũrire. Nĩ mũgũkĩngaĩra tũnini nĩ inyuĩ mwĩna nyingĩ. Pasta ĩyo ya gũkũ nĩ makoroni na nĩmo mau. Nao nĩ makĩmanyihia na nginya mĩrĩre gũkũ nĩ haibũ. Ndĩragucia gũkũ. Takori maraĩire mũno. Rĩu rũgongo Tiga nĩ njũrũng'ai matingĩarĩire. Ah, maramenya njũrũng'ai aratũteithirie mũno. Tũngĩratindie tũroranĩte twagĩtwo marĩtwa, ndĩrakwĩra ũhoro ũyũ wa ibuku rĩa muoyo rĩ, anga nĩ wanjĩtie kũrihacwo gũkũ. Na nĩ tũkũgũra thima ici cia cimati. Tondũ ta ĩno wĩnayo ĩno rĩ, ĩno Nairobi nĩ ũkũrarĩria. Thimũ ici rĩu harĩa twerekeire itirĩ hĩtũkaga buraĩ. Ona ndĩraigua ũguo kũrathi rĩ, mũthũngũ ũrĩa ũciaraga nĩ arĩcihoria na raini. Tũraria gũtindĩra. Kiugo thimũ cia raithi. Na reke njũrũng'ai nake ndagatũthomere aragũrĩirwo nĩ mũrũwe. Tũngĩrarĩ o merikebu kĩ? Ĩmwe. Niĩ ndĩracagũrire ndĩrareherwo marigũ makarange matutu. Na ndĩraigua ti ma gũkũ mau. Ĩ tondũ nĩ irigũ itutu tirĩru agũtuta. Na njũrũng'ai ndaigua ta ararĩmenya. Ĩrĩretagwa atĩa? Rĩtwa nĩrĩrandiganĩra. Ti ciote. Rĩretagwo ndũ? Plantation. Nĩ plantain nawe. Ĩyo nyamũ nĩwe yo. Nĩ ta kĩganda gĩtutu. Nĩ marakĩhonokirio nĩ smartphone ya njũrũng'ai. Njũrũng'ai nĩwe ũramandĩkithirie. Makaruta wĩ ũira. Mũtungatĩri nĩ ngwenda kũgweta. Nĩngwenda kũgweta please, he andũ tũrarĩire na rekondi. Na ti ya karamu. Ũroragio Albert Kaema, which one? Oya guoko igũrũ. Nĩ ũgwĩtĩtie ici ngauga tokonyo kabisa. Ĩ marakĩonire maendeleo. Ah, marorie maendeleo. Nĩ tũrĩtie kaũndũ gaka gũkũ. Akĩrwo kira kendaga irio nyingĩ ti thaburia ithatũ. Ti handũ haragwetwo rũrĩnja. Gũkũ akĩrio mũcere, mũkimo na thituru. Na cai. Na cai ũcio ndũgũtinda ũgĩkĩrwo hau macini-inĩ. Nĩ ũtagwo na ikombe cia oke. Nyonoragio ngonia. Nĩ ũrĩgĩkĩra mĩtungo hau. Ĩ thaa 8:48.